Yes, good morning. Mwiroru wa Paxon TV. We kuri agothe rakorokirore. Muthenya ungi mwega. Oni muthenya wa Wednesday na haha ngire ino ni barabara ya Thika Road. Nogo nogo maundu makihana na togo rakorokiona. Thutha wa mbura nene gukorwo yurite utuku wa umuthi. Maĩ ni marikitie kwaraha na magakorwo makihingiriria andu. Ũndũ ũmwe na ngari no tũgũra kũrokiona nĩ bicicio ĩmwe kwa ĩmwe kuma haha andũ atuĩka-inĩ ta kahawa cukari na nĩ ũrakĩona ĩkĩhana demu thutha wa maĩ gũkorwo marahĩte haha ũguo maĩ marĩa mataramenyeka marauma nginya kũ no nĩ thutha wa mbura nene gũkorwo ĩthiĩte na mbere gũkiura icigo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ wega kũmenyithia atĩ ona kiumia kĩhĩtũku thutha wa mbura nene gũkorwo yurĩte haha kahawa cukari no hakorirwo hakĩaraha na tũguo ũrakorwo ũkĩona tha ici rĩu ndĩrenda gũkũmenyithia nĩ harahĩte makĩria ya ũrĩa harahĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mwena ũmwe tu wahingĩkĩte mwena ũyũ maĩ matiarĩ maingĩ no tha ici nĩ maingĩ gũkĩra ũrĩa gwakĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngari cia Thika Road iria ciuma mwena wa Thika nĩ ciahĩtũkaga kahora kahora kana rĩmwe mwena wa Rũriĩ nĩ mahĩtũkaga kahora kahora no tha ici maũndũ ti ũrĩa makĩhanaga no tũguo nakorwo ũkĩona gũtikĩrĩ nginya ngari irakorwo ĩkĩhĩtũka ni tondũ ngari cigĩikarĩte jamu-inĩ na nĩ kuma kana kwambĩrĩria mathaa ma ũtukũ no tũguo ũrakorwo ũkĩona andũ arĩa megũthiaga mawĩra-inĩ mao o ũndũ ũmwe na ngari nĩ cigĩthiĩte na mbere gũkorwo cikwamĩte handũ haha ũguo na tũgũthiĩ nawe ĩmwe kwa ĩmwe ũguo ingĩkuonagia ũrĩa maũndũ makĩhana na nĩ wega ngũmenyithie icigo nyingĩ cia bũrũri witũ wa Kenya nĩ cigũmĩirwo nĩ mbura nene na tũguo ũrakorwo ũkĩona arĩa marakiuma nginya arĩa makĩgereire service lane arĩa makĩgereire kũndũ gũkĩũkaine ta highway ona no mahingĩirwo nĩ maĩ maya koguo o tũguo arakorwo ũkĩona andũ arĩa megũthiaga wĩra tene onao mũthenya wa ũmũthĩ thabarĩ yao nĩ ĩkoretwo kana wĩra wao mahota gũkorwo magĩcerwo mawĩra-inĩ mao nĩ tondũ maĩ nĩ maingĩ mũno haha ũguo ũguo arakorwo ũkĩona na nĩ Thika Road na arĩa marakĩgeria kũhĩtũka nĩ ũrakĩona mwena ũrĩa wa Paxon TV marakĩgeria kũhĩtũka o kahora kahora marakĩgeria kũhĩtũka magũrũ magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wega kuonie mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe ũcio nĩ andũ arĩa megũgĩthiaga mwena wa Thika mwena wa Thika na mwena wa Rũirũka mwena wa Juja nĩũrakĩona maragĩthiĩ na mbere gũikũrũka magũrũ magũrũ yes ũguo maũndũ makĩhana nĩũrakĩona nginya harĩa level ya maĩ ĩgĩkinyĩte tũgũthiĩ ũguo ũngĩkuonagia ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa maũndũ makĩhana na nĩũrakĩona nginya ngari iria cigũkoretwo ciaikũrũka ngari iria cigũikũrũkĩte nacio nĩ ciracoka ciakinya harĩa ũguo tondũ cingĩhota gũkorwo cikĩhĩtũka ona mwena ũrĩa ũngĩ ũguo arakorwo ũkĩona ũguo nĩguo maũndũ makĩhana ũguo nĩguo maũndũ makĩhana na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wothe no jamu na ngũthiĩ gũkuonetie maũndũ ũrĩa magĩikarĩte mwena ũrĩa wa Paxon TV na ũguo nĩ mwena wa Thika Road koguo ũngĩkorwo nĩ ũroria nĩ haha hoĩkaine ta kahawa cukari gũkũ nĩ mwena wa kahawa cukari mwĩroreri na nĩwakĩona maĩ maikũrũkĩte nginya nyũmba-inĩ cia andũ na tũguo nakorwo ũkĩona nĩwakĩona nginya andũ arĩa marageria kũhĩtũka harĩa ũguo reke nguonie wega maragĩkorwo makĩhĩtũka nĩwakĩona andũ marakĩhĩtũka harĩa ũguo magũrũ mũndũ akinya harĩa ũguo andũ uma na gambuti agakorwo akĩhĩtũka na kĩndũ gĩtagwo iratũ agakorwo agĩthiĩ na magũrũ kana agakorwo arĩa mena iratũ ci arĩa marakĩenda kũingĩra na iratũ maĩ nĩ makĩingĩra na iratũ maĩ-inĩ yes ũguo nĩguo maũndũ makĩhana nĩũrakĩona andũ maragĩthiĩ mathiĩte wĩra-inĩ wao na maragĩthiĩ magũrũ tondũ ma harĩa nginya ngari cingĩhota gũkorwo cikĩhĩtũka na wakĩrora mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩanda kũrĩa nĩkuo andũ marakĩgerera magũrũ tondũ na mwena ũyũ ũngĩ wa rũgongo bado ona andũ no kũriski marakĩgeria kũriski nĩguo amwe makĩgeria kũhĩka mathaa nĩguo matigagĩcererwo mawĩra-inĩ mao tũgũthiĩ ũguo ngũmenyithĩtie ũrĩa maũndũ makĩhana mwĩrĩ ũrĩ wa Paxon TV no tũguo nakorwo ũkĩona nginya harĩa ũguo ĩrĩ na ngari cikwamĩte maĩ-inĩ ndĩrona ngari ya betro ĩ harĩa ũguo harĩ na ngari ingĩ harĩa hena rori ingĩ ci harĩa mbere tũgũthiĩ ũguo nginya hau ũguo koguo ririkana gwĩka kĩndũ gĩtagwo gũsubscribe angĩkorwo ndũrĩ wa subscribe yes ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩrĩ ũrĩ wa Paxon TV nĩwakĩona maĩ maraikũrũka na bara nĩwakĩona maĩ marathiĩ na mbere gũikũrũka na barabara yes Paxon TV jambo Kenya maĩ marathiĩ maikũrũkĩte ũguo na barabara anĩ kĩrĩ haha ũguo nĩguo ũmenyithie nĩũndũ wa wee ũrakiuma ũragerera kana ũrenda gũkorwo ũkĩhũthĩra barabara ya Thika Road mũthenya wa ũmũthĩ yes nĩkĩona maĩ nĩ maingĩ biũ
Nakiona ongerona kwa kile na gari. Ndiye tena bere kwa mama ine. Tuko rakaro kiona hani ene ha ya kuhina thukuru munene kana ne ha thukuru ine wa KU kana ka hawa sukari. Tuko kwa modo ma kehana. Ugira gina hani rakiona hani na gari ya yeah, we Maguta, if you have a comet, how Kulina Garisha, who I don't know if you had your bonuses committed. Oh, my, in a Kulina Garia Matapeha, how we were. Told you with the money to get a minority of the Okahana, I get a minority of the money. Grani rona hena gari hare mai ni murereri guru go ma uru makana madongo guduro be Thank you.
Wega rimu menyithie mwena uri ungi nwake onore maundu makihana hari atiri ngari ngi kuhituka no mwena ungi nwake onore ciragegia kuhituka imwe kwa imwe. Ene mwe mwe. Afarafara inyitanite yo gogo digo ginya kore mwena wa bypass gwikuru kwa mwena wa roiro. Ni kwa nyihi gwa kuhana atia mwero ri no kurokera ri na idwe. Gwoku ni mwena wa Thika road. Na hawa kwa ibegele taka hawa. Thank you.